Agĩtwarwo guoko ndagĩtarĩ akĩendekithia ahũrwo mbica na thutha ũcio ekwo ũthuthuria makĩria na mũthia agĩkwo ũthuthuria ũrĩa waumbũrire kĩhumo kĩa ruo rwake. Ndekwo biopsy ya mbere nĩguo nderirwo yauma itekuga hasa nĩ mũrimũ ũrĩkũ, no nĩ mũrimũ wa cancer na nĩ bone cancer, no ndirauga hasa nĩ ĩrĩkũ, na ngĩrwo njokerwo bone cancer hĩndĩ ĩyo. No kwa hinda rĩu rĩ niĩ ngĩamba kũrega tondũ hĩndĩ ya ndekirwo biopsy ĩyo rĩ guoko gwakwa nĩ kwahorire na gũgĩtiga gũtura rĩngĩ. Athire na mbere na mũtũrĩre ta gũtarĩ na ũndũ wakĩreraga mwana wake, no thutha wa mĩaka ĩigana ũna guoko o kũrĩa ruo rũgĩcoka na ũrũrũ makĩria na agĩcoka thibitarĩ rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo biopsy ĩyo ya kerĩ nĩguo yaugire ndĩna mũrimũ wa osteosarcoma. Osteosarcoma nĩ bone cancer ĩkoragwo ĩ njũru mũno, nĩ aggressive, na hĩndĩ ĩyo nĩguo nderirwo no ndutwo ihĩndĩ rĩu njĩkĩrwo cuma hau na njĩkwo chemotherapy na radiotherapy. Nĩ ũndũ wa kwaga gũtaũkwo ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa cancer na hihi nĩ kwaga gwĩtĩkia, akĩambĩrĩria kũrũra agĩetha ũteithio. Hihi arĩ na mwĩhoko atĩ kũrĩ mũndũ angĩcemania nake wa kũmwĩra ti kũrwara arwarĩte cancer. Wasted a lot of time hĩndĩ ĩyo nginya ngĩkinya handũ ngĩgĩa nda ya kerĩ ya kairĩtu gaka gakwa 2012. No na rĩu kuma 2007 mĩaka ĩyo nĩ 5 guoko rĩu nĩ kwanjirie gũkĩimba koguo ngĩgĩa mwana ũyũ wa kerĩ guoko gwakwa nĩ kwaimbĩte piũ, na hĩndĩ ĩrĩa kwehĩrĩirie mũno nĩ 2013. Nĩ athiire agĩkwo ũthuthuria wa ithimi ingĩ rita rĩa gatatũ na maumĩrĩra makĩonania ena cancer mũthemba wĩtagwo chondrosarcoma ĩrĩa ti ũgwati ta ũrĩa ĩrĩtwo hau kabere, na nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa arĩ naruo agĩtua nĩ ekwambĩrĩria ũrigiti wa radiotherapy kũrĩ mwaka wa 2014. Ndeka radiotherapy rĩ after mĩeri 3 guoko kũrĩa gũgĩtũrĩka rĩu nĩ kũimbĩte ũndũ nginya ona ndingĩhota gũgũkua gũgĩtũrĩka rĩu gũkĩanjia kũruta maĩ ũndũ rĩu ona gũtingĩatuĩkire saved anymore. Na ni rĩu ngĩ accept atĩrĩrĩ guoko gũkũ nĩ gwatuĩka kĩgio, gũtirĩ handũ ingĩthiĩ, ndirĩ na thayũ, ndawa citirahoria ruo, ngĩona hatirĩ na otherwise. Kwoguo niĩ ngĩtua itua na ngĩtua na ngoro yakwa na ngĩtĩkĩra guoko gũkũ nĩ ndetĩkĩra kwehere. Arengeirwo guoko harĩa kĩanda kĩambĩrĩirie na agĩtarĩria rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ itua rĩa bata mũno anakinyanĩria, amwaiguire tarĩ mũrigo aiga thĩ, na tondũ ndakũhũthĩrĩte kwa ihinda nĩ ambĩrĩirie kũmenyera kũhũthĩra guoko kwa ũmotho. Niĩ rĩrĩa ndaũkĩrire ũguo ngĩkora guoko kũu gũtarĩ ho, ona andũ arĩa mokire kũnyona thibitarĩ rĩ nĩ kũmaka mamakire tondũ makorire ngĩtheka, no tondũ ndaiguire niĩ nĩ ta ndaũrwo mũrigo. Kũrengwo guoko gũtiamũragire ngoro amu nĩ ekĩrĩte hinya wa kwamũkĩria mũtũrĩre mwerũ ũrĩa warĩ mbere yake na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩamũhenya wa kwamũkĩria mũtũrĩre mwerũ ũrĩa warĩ mbere yake na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩamũheaga hinya nĩ ciana ciake iria atuĩte no nginya cikare mũtũrĩre ta ũrĩa kũngĩarĩ arĩ na moko merĩ. Kahora kahora Esther nĩ athiĩte amenyerete kwĩkĩra maũndũ na guoko gwake kumwe, akiuga kwĩtĩkĩra ũrĩa ahana nĩ ũndũ ũmũteithĩtie hanene. Mĩaka 5 thutha ũcio mwaka-inĩ wa 2019 akĩambĩrĩria gũturwo nĩ kĩande o harĩa arengeirwo na gũthiĩ thibitarĩ akĩrwo mũrimũ nĩ ũmũcemete rĩngĩ. Kuma 2019 October ndirekirwo surgery 2020 May, no nĩyo nĩ hakuhĩ mĩeri 7 tondũ wa gũcaria mbia gũthiĩ gwĩka test. Ngĩkwa surgery yarĩ nene mũno, ndaikarie theta 12 hours na ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo marutaga magĩthima tondũ nĩ manjĩrĩte ona ngothi ĩrĩa ĩho ndĩkũigana tondũ nĩ mekũruta part nene mũno, koguo nderĩtwo nĩ ngũrutwo part ngothi ya mwĩrĩ ĩkĩrwo hau ta ũrĩa mũndũ ekagwo plastic surgery, no kwa hinya wa Ngai ngothi nĩ yaiganire ndĩrĩ thieta na makĩhota gũtuma. Ahonia kĩronda gĩa kerĩ, Esther acokereire mũtũrĩre na muoroto ũmwe tu wa gũtuĩka barũthi wa kũhunjia bata wa gũthimwo mũrimũ wa cancer na gwĩtĩkĩra kwambĩrĩria ũrigiti na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Hau niho ndatuire itua atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrĩaragia ũhoro wa mũrimũ ũyũ nĩgetha mũndũ toĩ ũhoro wa mũrimũ ũyũ amenye, na nĩgetha mũndũ ũraingina kaũndũ enako mwĩrĩ wake rĩ athiĩ arorwo. Tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ ũthũkaga mũno kana ũragaga mũndũ nĩ gũikara mũno mwĩrĩ ũtekũmenyeka, na niĩ thaa ici ndĩra advocate ũhoro wa mũndũ athiĩ arorwo ekwo screening. Aratara arĩa mangĩonekana mũrimũ wa cancer kwamba kwĩĩtĩkĩra ũrĩa maũndũ mahana na igũrũ rĩa maũndũ mothe kũrũmĩrĩra ũtaaro wa ndagĩtarĩ wĩgiĩ ũrigiti ũtegũte mahinda ũgĩthikĩrĩria ndeto cia mũtũhũĩko iria ingĩgũkora. Wagĩa na ndina rĩu no wambia gũcaria njĩra ingĩ ukanjia kurora na gũkũ andũ angĩ mambagia kũnyua ndawa ici cia anga cia mĩtĩ, ukerwo ngogere ku
andu meho maratagetia andu mena kansa makamera he thiĩ ũtarĩhĩte kwanyu gwa cũcũ wanyu thiĩ mũgathĩnje mbũri mũrute magongona nĩgetha ũhone. Mũrimũ wa kansa rĩ ndũnyitaga mũndũ mũgima tu na ndũnyitaga mũndũ mũirũ tu, ũnyitaga nginya mwana, nĩ ũnyitaga mũthũngũ. Andu acio nĩ thiri ũrĩkũ menagwo kana nĩ magongona marĩkũ magĩrĩirwo kũruta. Koguo ignorance ĩyo nĩyo ĩratũma andũ magere njĩra ingĩ na makorĩra nakũu. Kĩoneki gĩake matukũ-inĩ ma thutha-inĩ nĩ kwambĩrĩria tabarĩra ya gũteithĩrĩria mĩhang'o ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte ya kũhũrana na mũrimũ wa kansa. No nyende ta foundation na kĩu nĩkĩo ngoro yakwa ĩngĩenda nĩgetha tũteithagie andũ acio for free, andũ acio matarehota. Ũira wake nĩ atĩ kũrwara mũrimũ wa kansa ti kuga ũyũ nĩguo mũico wa mũtũrĩre, akiuga kũnyitĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ hakuhĩ nake na mũno mũthuri wake nĩ kũmũteithĩtie na njĩra ya gũkoragwo na hinya mwerũ o gwakĩa. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangũi wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, mohoro mangĩ nona cihanda thaa ithano cia rũcinĩ o ũndũ ũmwe na megũkorwo marĩ na njĩra ĩyo nguhĩ. Kahinda gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndĩrenda gũkuoya ũguo rĩ ngũtware nginya mwena ũngĩ wa studio tucemanie na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Ihũra. Ndĩritũ Ihũra kũhana atĩa kĩroko? Nĩ kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũrĩ ho? Ndakena mũno nĩ gũkuona. Na ndĩramenya ũmũthĩ nĩ mũkwarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa bũthi. Kũgacĩrithia bũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Hau na kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ Njoroge. Yes. Maitũ marĩ ogĩ gũkĩra atumia arĩa a kĩmera gĩkĩ. Rĩu andũ ndĩrona makĩhũra mũmbunge ndareka, no Njoroge ũngĩaria na yo matha nĩ njũĩ na ikũmbĩ ena mbembe na mboco ena indo iria ibataranagia. Na nĩ ahotaga kũhanda mamitarũrĩ kana mami nĩ ahandaga mbembe igĩetereria iria ingĩ cia gĩthigũ, mboco nĩ akũmenya na kũmenya rĩa kwĩna bũthi na nĩo yo no horo ĩngĩ storage nĩguo. No rĩu thaa ici rika rĩrĩ inini rĩa nyoka bina arĩa angĩ mena makũmbĩ na arĩ kũiga ona waru. Rĩu koguo nĩtũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio, ningĩ ona ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere atĩ ngirigaca rĩu ti ya gweterera mbura. Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ maragĩthiĩ na mbere na tũkĩrĩ na ataaramu thĩinĩ wa studio. Thank you mũno, ndĩrenda gũtigĩra kĩharo nĩgetha mũgetirithia ndĩramenya mwĩna ataaramu matiganĩte na nĩ mũkomũkĩrora ũhoro ũcio wa bũthi kana kũgacĩrithia bũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Asante. Thank you. Na hena ithagumia rĩ haha ngwenda ndũgathiĩ kũraihu nĩguo ũrĩthikĩrĩrie na ũgakĩra kabau. Tũkĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani, ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ thimo 28 kamuhari ga 15. Thimo 28 kamuhari ga 15 eroiga mũndũ mwaganu agĩatha andũ matarĩ na ũhoti nĩ ta mũrũthi ũkũrarama kana nduba ĩgũticũka. Mũndũ mwaganu agĩatha andũ matarĩ na ũhoti nĩ ta mũrũthi ũkũrarama kana nduba ĩgũticũka. Ona ngĩrora ĩngĩ nayo o thimo yo 28:15 harĩ gĩkũyũ kĩngĩ atĩ athĩni matingĩguna kuma harĩ mũtongoria mwaganu, ahana ta mũrũthi ũkũrarama kana ta njũĩ ĩraguĩma. Kiugo kĩa Mwathani, ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa kwĩhũnia, ũhoro wa hũni na to kũrĩa kũhũnĩrĩra atĩ kana kũrĩa kĩrĩa ũrona hihi ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ ũrahota kũbanga. Hena mũndũ mũrata wakwa mũno anjĩraga nĩ amakaga mũno nĩ ũtongoria thĩinĩ wa kaunti na atongoria makĩũria atĩ andũ matirarĩa irio atĩ mũtongoria ũmwe ng'enyũ akoria nĩ gũturwo maraturwo nĩ magego kale gũturwo maraturwo nĩ magego matararĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Kate Nyokabi wa Mbogo wa Apples. Ni apple kana ni apple? Apple. Nona ndire wa kũrĩa ngoba-inĩ. Karibu sana. Asante. Geithia eroria Kĩmũrĩ. Ngũmageithia rũcinĩ rwega. Ndĩ mũhonoku Ndĩritũ Jesũ nĩ Mwathani, and ndamũgeithia mũno eroritwo nĩ aingĩ na mũthenya wa ũmũthĩ tũkire twarĩrĩria ũhoro wa irio
na nä njå tå kuma gå tå rä a hå nu na ndå roka na apples kaciä ciä na hapa kenine må thuri cio mwere arehe na nä watho wakwa wa kä gå rä å thiaga kanitha wa maä maingä nä ngugua kå ndå må gocete må no å thiaga kanitha å rä kå Gate of Heaven Assembly ä koragwo kå ä yo itekä ndambä Thika Road etagwo Reverend Edward Muchoki nä å kä te gå kå må no atä rä rä umaga ikibio goka kanitha gå kå ngoro ä rä ya må gate na må thugwiti å gekä ra maguta ngari o ndona igana å guo no goka ningä ndä na Joyce Nyawä ra kä ara is a small scale farmer karibu sana thank you muno Ndiritu ndamu geithia inyuothe eroreria kä må rä rå cinä rwega tuge na ni hamarä njätagwo Joyce na ndä må honoku nä nyendete mwathani nä tå kä te gå kå må thä twarä rä ria å horo wa irio nä getha andå mahåne maikare mahånä te thank you so much itanoka kå rä ndagätarä Ngombe we nä apples I'm the apple ambassador wa Bogo Apples å thiaga nginya Ghana thiago in fact next week nä gå korwo ndä Gambia Ghana and Zambia I was in Congo last week yes ndianu gode na mo university na nä kå rä ma na nä wä må gå nda no university we are doing 1,000 acres and so far we are up to 100 acres na rä u gå tå rathiä I'm an ambassador tå tingä rwara rä ngä no kä kä handä re karå rä me karä a gagakå ndingä enda å gä a må rimå ndenda wä ikare å gwä å guo hana no wega ugä nä ndahandire nä wahandire harä å guo koguo wä re Mr. Wambũkũ ngåmwä ra nä arona ingĩaga gå ciara å kagä ra apples ciaku nä gå ciara na Joyce we nawe utaga wä ra å rä kå harä å horo wä giä å rä mi harä å horo wa å rä mi ndiraga na nyoni cio thaka ciätagwo ornamental birds na nä ndiraga na å horo wa rabbit farming ndä na aquaculture fish farming nä nä maga catfish na ndä na kä ndå kä ngä gä tagwo dairy goats waria å horo wa mä goma ya iria ä rä a ä må kamo må raya ä rä a ä må kamo må raya må no na atä no itirä agwo nyama tä rä agwo nyama no å rä a å ngä enda no nä ciumaga iria rĩega mũno comparing ona nginya na iria rĩa ng'ombe asante ningĩ ndĩ na ndagĩtarĩ David Kabata mũrutani kũrĩa Kirinyaga University na Multimedia karibu sana ndagĩtarĩ nĩga mũno njamba ya wĩra nĩka tũtiĩrĩgaine no na nĩ thiaga kanitha no iguothe nĩ ahonoku koguo nani no nginya ndĩkiuge ona nĩgeria nĩ ndĩhetire rĩu njĩtereire we njigue mundu gani athiaga kanitha no ithuĩ tũthiaga kamũtaratara ithuĩ tũthiaga kamũtaratara niĩ thiaga kũrĩa Kasarani na ngagoca mũno na athuri acio na atumia acio niĩ ndĩrĩ o kuo na nĩ wega narĩ njuge na niĩ thomaga thome PCA no ndirĩ ndĩrohwo badge no nĩ njikaraga thĩinĩ wa development gũteithĩrĩria niĩ ndĩrĩ o kuo no ndĩragĩthomithia mwana kũrĩa na ngakĩmaga mũno tondũ twitiendaga agriculture nĩyo ĩrĩa ĩmwe ĩrĩa imwana cia thikũ ici itendaga kweri nĩkuo ona tanaka kũrĩa aya ũthomithagia Kirinyaga University na wĩ mũrĩmi na nĩ wanjĩrire ona mũronire kamacini kake ga kũrenga macani nĩ twagũrire kamacini ga kũrenga macani tondũ nĩ turonire atĩrĩrĩ andũ aya nĩtũmarĩhaga mbeca nyingĩ mũno atui na no nginya tũthiĩ na time gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtũra twĩkaga ũrĩa aciari aitũ mekaga no nginya andũ mathiĩ to the next level na maadoptia teknolojĩ iria ciĩkuo nĩkĩo mahote kũruta wĩra niĩ nĩ njĩraga andũ teknolojĩ ndĩninaga mawĩra nĩ kuongerera yongagĩrĩra mawĩra mangĩ megega karauma ta mbia cigana gatinga karauma 30 gatiuma mbia nyingĩ no nĩ gekũhota gũtua kilo 200 o mũthenya na nĩ mũndũ angĩtua kilo 30 koguo karatũmĩra katũmĩra betũrũ gatũmagĩra tũmahiga ini gagacanjwo kana ona nĩ kũrĩ nginya ga thitima gagũcanja na thitima gacanjagwo na thitima ũkũbatara mũndũ ũmwe ithaa rĩmwe agatua kilo 200 ndĩtwĩhokanina bwana Ndĩritũ no gatiga gũtinda atĩ na igara cia macani kuu atĩ ũkĩhũrana na mbũmbũ hĩndĩ ciothe kuma kĩroko kwĩna mbũmbũ cigana ũguo njirũchi atĩ na kĩroma nĩrĩ venom na nĩkahota gũkipu quality ya macani wathondeka tibu
koguo ni maundu warengerera wifataraga mundu wi nake wa wira akathie ithaa rimwe na kainuka akathie maundu make na ali maundu make na ugathondeka mbia tari wandu acio twamari ha kiro 10 ciringi 12 kiro no ari ho ciringi 21 kaka ndu kumuria ciringi 3 tondu ni machine idwana na murimi ni atigiro na kanya mwangerumaga kega ikio turauga teknology andu no nginya ma adopt matutiga gutua ati teknology ni kunine na maira teknology thondeka maira mangi mega gukira mara marahariho koguo no ngure kamwe ngunengere ugakomborithagia ku karehu mwicho wa mweri au ne na matikaya idea ne ari maraya no riu tukiingira oro wigi ni kurikana ithu tugithoma ngirigaca itu twathomithio Mr. Irungu na twakanaga waheagwo kamugunda ukarima waru na tugithoma ungiendire kuiganania grade waga ngirigaca niguo kagia ihote kuiganania kuria uragwa ciana citu itiroya courses iriganya na ngirigaca ndagitari niki twana mwathukiria ngirigaca ritwa mwambiririe na guthukiria ngirigaca ritwa muthuri angiarita ira wa miaka 60 aya guhiru baru na gambuti athia karimi riuri agikorwo ugu niguo mwonirie ciana cianyu ri ni mwana uri kurenda kwa hiru baru athia karime mugicoka mukihinyiriria murimi atura TV ni anegenaga kuma hande nginya buraidi makira guo ndaruku na ni mwenda ciana ithi kundu kukurakayo guti mundu ngitikira no nginya twambirie gwiciria uria ngirigaca igutwika push digital atikairitu twona kena kunyo gatwaro out ni B mametaga B nika ndakwa makiona uramenya maundu wa ndagike mwana kariraga B atiriri kai ndina kamukunda ka vegetables na nida tumirwo ka message haha ni thimu ati ni da cia gwika ati agwitiriria mai Kenya be hingwire nyamu cia gwitiriria mai akahingurira gaitumira thimu Internet of Things kade gakoria kayolimaga no the smart farmer na ndumagira the Internet of Things kulima riu mungi agwika ogwe jeri joti ndiko ahuru kwa jeri kulima na muko ni urimi ni urebia na aya ni arimi ni megukwira ni urebia na atamati thabo mo indo na mahana koguo urimi ni urebia no ri ndibenda ngwiciria ni urimi uri kurarima tondu ngikori ga tugombe tunginyora na gukugicagi kagombe kahana uri no ni wenda guthondeka citagwo mitikai kamagwo na burai yukana kuri uri negacoka na wenda guthondeka bio gukuta bia koguo ono horo wiki policies cia githomo ikiala ino horo wiki ciana kuringiririo gwika courses cigamaina na ngirigaca no nginya twicirie uria tugutwarana na ciana cia rita riri problem itu bururi uyu ri tuturatwika maundu uria mekagwo tondu we Mr. Irungu agithomithia mwana nyamu etagwo 4K na mwatinda na aria ngurumo mukirima na theci na ni mwana wa muthie na theci nginya ndaikara no gutwenda ciana cia 21st century cike ndagika no kimwana giako kia miaka 2 kindu kia mbere kiroko kunjuria ni YouTube ni aruta wira kayandu wifi iko riu agikorwo niguo ciana icio ihana ri ni ate tungihota gucietwara agriculture ihana uguo ini kihote gutwarana na mahinda nikio igwa ndakwira no nginya twambirie gwiciria horo wa digital agriculture kana smart farming nikiciana ici nginya ikiario horo wa ni ndi murimi iria aragio horo matiraconoka to ni guconoka maconoka umuthi ungiria mwana ekaga atia akwire ni ali auge ni murimi mbere ya ciana iria ingigwona mitheko gutoro ciari gwate riu ni ndwa gwekagire ataka ntondo wa ukega no mwana ucio mugithondeka ngirigaca etwike push ikindu magitira makiugo horo wakio mayoke akumianiki ikile practical course it is a practical course tari umuthi uyu ri gutire sector ungithondeka biashara ikira agriculture tondu ndaisi citu no nginya irire no nginya ona technology irikuo no turiria no nginya turiria koguo ri mathina mariku maya maratuma ciana ici tikone opportunity iria ya agriculture ini na niyo sector iria icontributaga 30% ya GDP ya bururi uyu ni juu daktari ni uri twira kuratwika the next big thing they know Africa ni horo wigi mainia na ngirigaca kwena nginya nyamu yatagwa agra hago ni muthu wetagwo Kofi Annan ngirora ona guciona nginya Bill Gates marageria gutonyerera hari horo wigi na climate change macio ni maundu hiturikiariria muthenya ungi
nyokabi Derito. apples rukate no horo food security ni ile besha etondo na natiga apples ni ore kedo ke giureka ate ugetho ni university ngima moi uthio mateithiriria hari mathina maria menamo kuhitukira mumera witagwo apple urimi ni uri mbia gucokoca Ngai nundu wa ndagitari ni aria wega muno because ni wira wina mbia na utangire mbia ni ndingire ha witi toto wikanya boide yes na ni tugete na tugetera Ngai ni aturathimire ugiko kauga ni nyokabi ndi murimi wa apples yes ito ungigora ndege-ini ngicuka uguo thiaga ya wheelbarrow icio riu ni tondu wa urimi kindu kia gatumia tuingire apples ni kuma kwi my dad wa Mbugu na niketwo wa Mbugu Apple na food security yukagira through matunda ni undu wa health ndungiriaga mbembe ndeitwo muthenya kana mucere muthenya those are starch kana waru every time ni urabatara balance na nikio ru twagio ni kurima indo ciothe na ni ingiuga tutukanie urimi wothe kindu kia mbere ni ati urarima ukahuna no to kuhuna tu ugatunguhaga no murimu ugi ukoguo hani no uramba kukugwithia niki tondu nduri na enough health in yourself tondu uraria no nduri na kinga yaku ti njega so ni ngiuga immunity yaku ithi muno but ni ukume build na indo ta matunda na ige compare na mabururi maria ringi thiete ngacera uguo ri ona most of them toni Africa makorwo mena challenges icio no thirikari ni roya makinya ta kundu ta Botswana hindi ndia ndathiete 2018 wakorire hindi ya twahandire apples ni majirie kufuata na in fact as we speak thirikari ni ingirire na ikamahe 2000 acres cia kuhanda apples tondu nao matire mona kindu ta kiu ku so ingiuga tu embrace muno na especially youth toni thwe na hinya ura muingi no na aria mararita ri you retire but you are not tired kiate ni onogete ndungirima ono igwa riu mamu wanyu githeti wa 8 ni 60 kana ite kindu na no kokoraga geria kuvunyia no ni ukorago na ari wa ite ni ikurima niki toto mambitie kumare kiambirire-ini no nginu kandiri tondu ri wahuta urainukago ni mamu wanyu wakura ndari irio ukoraga irio na nyungu no riu tungianjia kuma haha kiambirire-ini twambie ku encourage andu kurima matire mena to kurima gutheri ti mbembe na mboco asa ni kindu rarima na gigakuhembia ni muthi unginjira ndige wira wa mugunda unyandike wa office tukuhitania rucini tondu wa mbere urimi kindu rarima ngitua apples ndiratwe cia kwendia na cia kuria we ni uriaga iria njega kana uriaga iria ni ndiaga wa Mbugu ni ndia hasa ndia kindu kiega ni ndu kugura ngiria ati mathuro no ndia number 1 kugo ndukwendia number 1 uria mathuro hapana we ni urarima gwamba kuria icio njega na kindu kiria kiagagirira thiini wa urimi uria turi thaici na nigetha andu ma embrace urimi ucio ri ni to improve ginya tukorwo twina indo cia tondu arimi aingi manogaga ni ati urarima indo okay horticultures tuingire horticultures tondu thirikari ni empowered muno andu wa cash crops riu tungiingira thiini wa horticultures ati ni ndarima ndi murimi wa Nyandarua ndarima waru na kana ndarima mboga twike kindu gitagwo value addition ati waru yo mothe dikwenda ro ithukaga ndiri to ndarima mothe waru no nginya ndimende within a week to ne ngatumira alafu ndandigathuke tungi mbegu ne ndwaru na ringi mbegu ne ndwaru tungihota thirikari tuteithie tuguthondorera ira thirikari to igi bara mukoto na kuria kwa muthuri matawa kwa governor Nderitu Muriithi mundu urona governor amwire heka undu turaria guku athikiriria no riri tondu twikihumo kuria teturi na ni njui maitungu ndagite ikumbi ri wewe na ikumbi ni ndi na ikumbi tondu toripo ni maga turimaga waru na ni maga mbembe no mbembe riu ndirema kwa wingi tondu no cia kuria uriaga riu cia icio cia kuria tondu tau ni ndonete inegene rirari kuo matura maingi ma Kieni na Nyeri na kuria kungi no ngeria na muthuri umwe ngimuria toria mutumia ucio aterere tondu na tare mwari wa maitu uria mukuru ri agite ikumbi niki yeti ungithie thaa ici kwa maitu ndagite mboco ndagite mbembe ndagite waru eigeire ati ona kungiura ri tiga ni haria mbembe irokire cia GMO ici self destroying ati ni aringaringaga uguo akahanda no ri atuika ona mwena ngunyo na mwena mbeca ikumbi nyoka viduri kuria atumia rika riaku
niĩ nĩ ndĩ ikũmbĩ tondũ tarĩu gũgetha mbembe kana waru rĩ no nginya nyambe ndĩcige niĩ nĩ ndĩ personally woka mũciĩ nĩ ũkũra Laikipia nĩ ũkũrĩkora ciaku no kaiga irio nĩ wa mũthenya mũgũ nĩ ũndũ wa mũthenya tondũ rĩu ndũgĩtũra ũgũraga na wĩ mũrĩmi na wĩna tĩri rĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũkorwo twĩna ikũmbĩ on the other hand ndũrĩ nginya silage ya kũigira ng'ombe na mbũri nĩ ũndũ wa rũciũ kwĩbanga tondũ ũngĩgetha mbembe icio mahuti macio nĩ ũgũtũmĩra he ng'ombe so ũrĩmi wĩna diversity nyingĩ mũno na no nginya tũcibuate tondũ ũrĩmi wĩna mbia ndĩtũ au nĩho andũ aingĩ nginya yuthi maregaga ũguo ũngĩmenya ũrĩmi wĩna mbia makenagana gũkũ gũtirĩ na mawĩra ma thirikari kandũ wa maigua wĩra wa thirikari andũ othe nĩ mendire white collar jobs wenda gwĩkĩra tai na ndenda gũikara na kĩratũ kĩa igũrũ te rĩu wamenya rĩu no ndũgagĩcambia yaku ndingĩcambia yaku no nĩ atĩrĩrĩ ũrĩmi wĩna mbia na nĩ ũgũikara wĩ smart niĩ ndigwĩciria ndĩ mũthũku na ndĩ mũrĩmi ona ngari ĩrĩa ndwenda ndakĩmuona gũtirĩ mũndũ woka gũkũ we ndũngĩrirĩria ũcio mũrĩmi ĩni akĩrĩ kuo ona ndĩrakĩigua ta ngũtiga kũmemerekia ngarĩme Joyce ũraria ũhoro wĩgiĩ mbata mũcinga ũkaria ũhoro wĩgiĩ mbũkũ rĩ mbũkũ irĩrĩtagwo na ihĩ tondũ gũtirĩ ndĩ kahĩ kanini gũtirĩ kĩhĩ ruro ona ũngĩaria ndagĩtarĩ gũtirĩ kĩhĩ Kenya kĩrereirwo matũũra-inĩ gĩtarĩ na mbũkũ ĩyo ĩtuĩka nĩyo yarĩ property ya mbere eira ngũkũ kana mbũkũ yarĩ property ya ihĩ gĩcagi ũraria ũhoro wĩgiĩ thamaki na ũroneka ũrĩ a modern woman na ũra confess faith imagine why nĩkĩ tondũ kũrĩma nĩ kwega ũguo ũraigua Kĩti akiuga ithuĩ tani rĩu ngwĩciria ũngĩnduta kũguo na ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩhota gũsurvive hana thamaki ĩrĩa ũngĩmĩruta maĩ-inĩ nĩ yakua tondũ kũu kũrĩma-inĩ kwĩna mĩara nĩwonaga mbeca nĩ cionekaga tondũ ta rĩu tũgĩcoka hau he ũhoro wĩgiĩ thungura rĩ andũ aingĩ rĩu nĩ matigire kũrĩa red meat nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ na koguo rĩu ũngĩrora ũhoro wa thungura rĩ it is a white meat koguo nĩ nguona mbeca tondũ mũndũ wothe ũtarenda kũrĩa red meat ena option ya kũrĩa either ngũkũ kana thungura kana ona turkey icio beyond that nyama ya thungura nĩ ĩrĩ kĩndũ twĩtaga nĩ ĩteithagia ũhoro wa inflammation nutrition values ciayo andũ aya taya maimbaga magũrũ ũngĩmenyera kũrĩa nyama ya thungura nĩ kũhonagia nginya ona ũhoro wa kũimba ũgakweherera no ndakĩreheirwo nĩ mũrata wakwa na ndathĩnire mũno tondũ ũkĩrĩa thungura mũndũ nĩ nyama ethaga mahĩndĩ nĩmo maingĩ ũkĩra nyama rĩu nayo thungura ĩkaga atĩrĩrĩ kũrĩ ũrĩa tũmĩbindagi for meat thungura ĩyo tũmĩbindagi na pellets na nyeki nyũmũ na tũgacoka tũkamĩhe maĩ nĩnyuaga maĩ mũno thungura na tũkĩmĩhe maĩ ũguo rĩ tũrenda ningĩ ĩcoke tũhe mathugumo nĩ twendagia mathugumo ma thungura koguo ndĩrenda wone ona thungura nĩ irĩ mbia tondũ thungura ĩrĩ ihũria gĩkombe rĩ no kũmĩtega no kũmĩtega ũkũmĩrĩria na kũria mathugumo ma thungura rĩ twakaga nyũmba ĩciranĩtĩte ũguo twaka nyũmba ĩciranĩtĩte tũgekĩra mũnyore wĩtagwo wa damraina koguo ya gũithia itata rĩa mathugumo harĩa nĩ kũ drop then ũgacoka ũkarĩtega rĩikũrũkĩte rĩgaitĩrĩra handũ koguo thĩinĩ wa thungura ũkĩrĩithia thungura rĩ nĩ ũkũmĩhe irio icio cia pellet na maĩ nĩgetha ĩnyue maĩ maingĩ produce urine nyingĩ koguo nĩ ũkwendia nyama tondũ already nĩ ũciheire pellet cia nora then nĩ ũgũcoka wendie mathugumo na nĩ ũkwendia manyua na nĩ ũkwendia nginya ona ciana tondũ no iragĩciarana atĩrĩrĩ teke nyita hau tarĩu nyama ya thungura yumaga mbia cigana nyama ya thungura thaa ici ĩrauma around 800 per kg thungura ĩkoragwo ĩna kiro ta cigana cia thaa ici rĩu nĩ irakinya kuma kiro igĩrĩ na nuthu nginya ithatũ ĩyo nĩ mũthuri nĩ kũrĩ nacio cia hybrid iretwo akina Flemish Giant Chinchilla icio nĩ ikoragwo tũgacirĩithia ci cia nyama na rĩu andũ megũka gwaku kĩaga kana ũgũthĩnja wendi ũgũtware kana nĩ orders ũgwetha nĩ njethaga order koguo ngathĩnja thungura icio ngĩsupplyaga tarĩu ona kwĩ hĩndĩ ndĩarehaga gũkũ Yaya Center mũno Chinatown Chinese nĩ mendete mũno nyama ya thungura koguo gũka ũkoya order kana ona hoteli tondũ thaa ici andũ nĩ maramenya ũhoro wa white meat
koguo kuri aria kurehera order icio na kuri aria moi farm meguka farm itu ikuria Naivasha tuita Charis farm keru tuke mathugumo na mukwendia nako mathugumo kana make mayorateka na ne ndioka kwo to ndariguo thunguro na ikaihuria mathugumo gikombere ndugo tura mo ndugitura tona cio thungura ni nyingi kugwita tawena ta cigana uguo taici ndina makiria maigana rimwe rikitu mundu umwe koguo na thungura imwe ingikuhe gatata ri ugucoka wongerere mai kana riu ikituke ni cia githuguma o harvestaga mathugumo o muthenya. Okay, no harvest after 2 days, no harvest o muthenya depending kana wina order kana ni expire ka mathugumo mathugumo mati expire although ri maigakinya ni magikara muno to no munungo megukiruta muru maikara maikara but before ri makinye hau ri no ko wonete order and still no tumahuthagira kuri magwitu riu mathugumo wira wa mo ni uriku mathugumo mathungura ni mari nitrogen ya iguru muno koguo ntumahuthagira ta pesticide at the same time ni fertilizer una mama magambia cigana ne kuma dilute ne kuma gera no dilute sometimes ugihura mekonku ni mashinaga koguo ni uku dilute na mai ringi tuge no gukira havarita ya mathugumo na havarita ya mai na muri mendagio atia mathugumo twendagia 300 lita utaicio igana rimwe igukuherita cigana igana rimwe ni igukuherita ketuge tariu ni igukuhe mutungi wa 20 liters 20 to 40 liters per day mama thugumo oiga 20 liters times 300 muthenya na no kugetha ta maita maigana hari mweri riu ungihora uguo riu ona wone tu iyo ya muthenya umwe wina thungura igana rimwe ri si unaona tondu kumitarira 24 hours ni ukoihurite mutungi wa 20 riu ni ukunjira kana thungura cina mbia kana itire ngomberia kugarura icio tu wanyita tu uhoro wigi thungura riu ndagitari riu ati maundu macio matuike smart maundu macio no nginya matuike na opportunities riu ta icio to riu ta ithuĩ tura ta unyunukaga utuku kono turathie tukiringaga thamu icio ni cia gethaka no igua ati kwina uhoro wigie products kwina nyama ona kurudi ni kwendu ni ngwenda unjiguithie makiria tondu ndonire ni twandegenire muno tondu mahindi mari maingi ukira nyama uciria hino ko ni mundu urarehete thungura icio na riu haina mathugumo uyu no igua kiari uhoro igi ati athie Botswana akahaice itunda tu ndunda akahaica ndege agathie nginya Botswana uciria Ghana na kuria kungi mani maundu maria hihi ona hari policies thiini wa county thiini wa thirikari to maito maingi ni warora andu aria mararugama na by the way ndiratuika convince no ngahe kura to matire maranjiguithia kwanja gukuruka huko ati maundu tamaya ndo laigwa conversation iteno na thina mbe tondu aneo ground ndagitari maundu mana nyu mukumoya atia muma incubate thiini wa institutions cia high learning in fact ona le Kenya bejoke hagura muri akirio ra muri kiega muno kia ikumbi na ringi andu no mecirie ni kuracoka na thutha muno no bora ritu ngirora statistics iria iheanagwo ni Kenya National Bureau of Statistics 40% ya irio iria tugethaga ni kura ciuraga post harvest losses 40% wastage na tutinatara iria muguraga munyumba nyingi gukira iria murabatara icio ni iria igethwo gora igateo ikora igateo turatara irio iria andu ni maremire no ni ciagire muri ikaciaga gwa gutwaro in fact statistics I think in 2019 maugite iria turusaga ni 1.9 billion tons per year tani bilioni imwe ikiuro uguo na ni murari horo wa food insecurity in fact na ndeciragia na food insecurity tukona bururi uyu kia tukona kio ni ati tutikoragwo tukimenyora turenda gwikana kire kirari munia ni aya koguo ri uria guthia na mbere ni ati irio iria nyingi marimaga ni kura ciuraga 40% ni nyingi mo ipakiona no ifidi mwaka ungi umwandu othe tariu ngirora ndagika ino raigua ati kwina ngaragu wathi haria kagio thoko wakora irigo inene ciringi 150 na yare iria kumutumia cia kwenderia igana
ukaona nyanya kacuku kara ga kilo 2 ciringi 80 na kwina andu mararira ati gutire ni gukwa marakwa na ng'aragu riu ukarigwo atiriri ona itunguru rero atira futha imatura matira ikareka ukarigwo atiriri ni food insecurity tukoragwo nayo kana distribution ya irio tukona problem nayo tondu uguthie Meru andu ni gukwa marakwa ni ora marina mauna ithioro hau makanite andu ni gukwa marakwa ni ng'aragu ukiyuria atiriri no policy twagire ya trade intercounty trade ati county no no trade na county iri ngina kirigetari na gweka uguo tu hanini county no ni athondeka mbeca na itwa hota nginya kurigiriria mathina macio turari uhoro wa kiria kirora ungiaria no yo ni egukwira onake heithi ateaga kumo ici araruta ona toigua na agweta uhoro wa mathukumo uga atiriri maikara ni mekununga kado na igwa kiugo ko no nginya one thoko maybe thu wathi kutaige no nginya one thoko thutha wathi kuigire koguo he mathugumo ateaga na hena mundu uramabatara eke kure ndito ni ande makaga muno tondu thikagiriria andu acio rari uhoro wao eke gwire na model iri ngiteithia bururi uyu ya agriculture ni inclusive business model na ni yatumagirwo ni KTDA inclusive business model ni model very simple tondu yugaga atiriri murimi uyu munini ri tungimo include ate value chain ine ya production ya irio na niguo te KTDA ikaga by the way ati 60% KTDA model yes KTDA model 60% ya macani maria mendagio thiini wa bururi uyu malimagwo ni small scale holders mundu na eka imwe eka igiri kana ndugu eka ya mugunda andu aya turega kumeka uguo niki production ya bebe production ya waru production ya kiria kingi ati andu acio tumaigerie value chain ine ya guthondeka irio icio twiyuria atiriri andu aya tukumaigeria hari production nio marikuragia irio icio kana tukumaigeria distribution tona distribution ndio no meke na kuria na consumption tadutia ha small scale farmer unyabatitie na iguru ngukuhe example ya KTDA model na tini wa mbere kugo gwe ndaigwite ndagitari ungiorite kiugio kiwo mwaka uyu ona kinya Dr. Gashingu cene mwirega kwaria nake small scale holders nio malimaga irio kuria macindani andu acio tungima include atia value chain ine ya irio icio no menye murimi uria rahotana ni kumwika no kumekia menye ati umuthi udari mawaru iguthie haria na ithie haria na gikinya ni gukorwo ndihitwo mbeca ciakwa ni kumenyete mbeca iria ngurihwo simple model uyu akagetha macani akagetha macani agoka githi agatwara collection center yes magathimo agatigana namo atigana namo magatwaro githi kiria ya kwao kundu kungi kiao ni undu wa kindu twitaga atia ownership ithe kwao kuma hau makoyo ni andu twitaga aggregators magetherwo thoko hau mukalere na kamenya maragurirwo atia na maria matigara mamwakanywa kuu kwake tulimago no gwika uguo waruini tukaremwo ni gwika uguo bebe tukaremwo ni cukari ni gwika uguo na nikio njugaga ni kwenda turenda gusolve problem cia andu iyo ni model tested na karuta wira ni model ingiri ko turagetha agriculture itanoka ndakorwo ndagitari itanauma hariwe ndekanga utuiria hanini na ndona ati atuiria aingĩ na muno athomi ta inyu muroiga ati hunger in Kenya is business ati ni instigated nyihia bebe nyihia shukari nyihia mutu nyihia kina niguo u create waste tuga demand na supply ati wana mutheri ati ukaigua bebe ni ciathuka agando ni mathi thini wa serious ni kwaiywo kiundu ati riu gugakirietwo kiundu mucoro niguo arume mari thondeka mbeca haria ati na hindi tureka uguo kuria iria-ini ri meri iracuga tu na bebe cietereire cingi iracuga kuria uguo twahoya ruhuho rucitware kuria ku ati maundu maya ni mubango riu na andu amwe mararia muno mana ko thini wa waganu uyu itondu andu aingi ona aria mararugamaite mana ko thini wa thirikari na nginya thini wa ministry ya agriculture ati riu bebe ni kwaga wacoka korate ono horo wigie guthia mutu ati na andu aria big timers wakwa rikine family inya iradi no horo wigie bebe koguo no mariukaga ni mukuria mutikuria ni mukuria hanini mutikuria
maundu mani maundu mabati kugea na a conversation ya kuga atiriri turaremwo ni kwihunia niki kaburi ta Malawi nguona bururi wi haha guciria ndiwe kana Bigwa Mutharika ari minister gucia wa ngirigaca andu acio moka gutwenderia mbembe ta bururi witu wa Kenya no nginya twambirie kwari huru igi policies ici tutekuhithania maundu ndagitari niä ndingiuga ti hanga nä poverty is an industry nä industry ä rä a nene må no thä inä wa na ngäithine nä industry ä rä a nene må no thä inä wa bå rå ri å na thä inä wa thä andå mangäaga gå thä na matingäathä ka na koguo no nginya andå mathä nä kä mathä ke thä na å cio morehagwo nä irio nä å guo waria å horo wa irio andå gå tågakorwo na policy ta rä u ona ndakåhe example ndakå ria atä rä rä angä korwo twä na modero aruta wä ra rä handå hamwe na ekoneka rä ega gutwarwo copy and paste mutimimsamu mitware na guku guo ene kukuhe example ya baba tondu nie ndikithirite na baba jinari thina uria twina guo wa baba bururi uyu ni jinari ati murimi arimaga baba no ndoe kuria kumitwara na Oliver taxi haria yendaga baba nduteki mbegu koguo ri angiko gutikire jinari ri murimi ri gutire hindi akarima baba tondu gutire bijina ya kuruta ara mari importaga kuma na nja koguo ri Uganda na Tanzania in fact irutaga 80% irutaga Uganda na Tanzania na bururi wa muraruta baba 80% Uganda na Tanzania ri 27 counties no ikurio baba 27 counties Kenya tu kali waterere niki gikora gikira niki njugaga atiriri ni solution tutendaga cia mathina mara tukona muinde agriculture bururi tondu ngisolve problem andu matigaga wathikira ringi andu ni marema tondu riri marathondeka mbia uri kindu andu ngenyo tandu marathondeka mbia raigua maundu maria tubati tukoria muno maundu ma no igi technology toguo raigua ati tohoro igi murimu wa KTDA nduri kubatara ati gutinda na andu mena igara ngongo aca no ka machine na ati uratumena sola teke tukiriri thiini wa county ni igwe da invite governor tondu murata wakwa turikaniria ha kaundu karathi na mbere thiini wa Laikipia county na ngora to Laikipia county ne county ciothe uhoro igi ati arimi kuhurwo ne county government ciate magwo ciothe na cioka cia nino murimi wina ng'ombe ciothe yani indo ituraga iteagwo na no turauga kwina ngaragu ningi uri atiriri ona thiini wa county tari witu ya Laikipia ni tuheo security ya irio na ni tuheo security ya irio meaning ndakiria ndari mari reke gakigetha wako ni insecurity te kurariri thugwitu ndina thirire kana ri oku ni thiete thi no bado chini ya maji no na riu ingikirirwo ni gwika ningi ni gukire security ni gukire kiria borithi nyingi muno so riu ni kuhotete gukira no wakora andu ni marahota kurima tondu nditu imagine orira waingira gwaku gutha imwe cio tuku umenye utuku giaga ndungihota gukorwo wina mayu muno ma security aza we mwenyewe riu uramaka karigo irio iria ndirahandire ni ngukora ite mangitu ng'ombe ri kiugoro menya wathi makahura na wa makinyira no gukuragwo riu akiona atiri ng'ombe ndikire bata muno moyo wakwa wi bata kaba igithie no na mundu ucio ri angiona chance ugo ya kweherera urimi ri no athie digana riu Nairobi ni kihurire muno no riu tungihota ku encourage andu aya mari meri na tumahe security ni Laikipia nginya buroti maguta ciekuo ndiritu ni nyingi muno nginya mahiga iretwo maguta kire maguta ni ungi uka mugunda gwitu akire maguta maramu ni na ipo ni irakura na nginya gitunguru taru ndarimite gitunguru twauta 10 tani 10 kia ngwaci ndirendithie ira riri rathirire no na nda enjoy wena tuhuti muno ndina mbia wagethaka na thutha uyu no na ndina gikeno tondu kiria ndahandire ni ndagetha taru gitunguru rendagia mbia cigana turendirie 40 per kilo but still it's okay tani kwiro emwe that is 10,000 kilos radi tani 10 kilo 10,000 na plus no ngihura 40 ndagitari tabia cigana icio 40 times na ndugaki thwa ni ndiracokirie mugaro rwati ndio gifuata tini eneo no odo gwitu ni kwega ndiritu uti mundu gwitu gwi security na arimi marathio ati murimi arabatara okurangirwo tu ndiritu ona ungenyi makiria giothe gwina ni kio ndiranginya andu aria me thiini wa county ona ungitora twetagia kura turi ahutu ona turiga ni kio uragira no ingiko ndi muhunu muthi ndiritu na ndinambia to kuona ndinambia tondu ndikena mwana we thukuru ni ngukimuthomithia na ngagitwara gitunguru kilo 3 no ni ndadia mwana ucio ndarahuta ni mwenyewe ndina mbeca cia kumurugama na maundu mangi matigani uta ciringi ngiri magana manne njoge gitunguru to ndanarima ndautaga tani nyingi okera ihi kindu mieri na itugo mieri tuta ni mweri na nuthu
kuria kwa kwaga riua hindo wina mai tondu kau ni kaundu kangi tukwenda kwa hindo wina mai wina mai na mai urutite ku ni twekire borehole. That's another power area thirikari ingituteithia even as a county. Ika cost tabia cigana twejire mai kwenja riu tutumagira solar twejire na 3.1 iwe complete ina ginya kiria 3.1 ngiri magana matatu no ndari horo wa milioni nditore miwe na mbia na nie ndia kombire and I'm proud of that tondu ndi murimi riu wenjete borehole. Yes, no tumagira solar na tumagira ihuraga kuma solar ni irrigation kana apples kana kila kitu. In fact no ngioka gwitu ndungitikia gwe thiini wa Laikipia, meaning the whole of Laikipia ina capability ya gwika atia no ri mundu ni akukua ngoro atirire warima kindu kiu ndunona gwa kwendia toka riri matho ndaiguire mahetukirwo ni mbunge ya Laikipia tondu tukiaria horo wigi security tukurora horo wigi county government na ngigua ati ni muhuritwo muno ni matho mahetukirwo ni mbunge ya Laikipia. Iyo kwanza na niyo yari kindu kina hinya muno tondu ithui twari victim as our Bogo family tondu tukirima ipoko na ndugikorwo twina nginya wetagwo ni tourism no ni urimi kuma na Njara, Iberia, Botswana, Zimbabwe makota magiuka, so ni kwari na that riu ngikora nginya my dad akinyitwo ati ni tondu ena mugunda wa eka we have 10 acres ira twina apples right now ati tondu agerirwo ni kuira diona no ucio ni wa mai ni wa muthe ndirete indo ziene no ni citu ni akirifa ati ena mugunda no nginya korwa kirihira gwatuikaga eka below 20 acres wagio ni kuriha ciringi ngiri twarihire toto ngiri 34 yabidie turihe tondu no na nturenda kurima na watho cio ni mukiambiria ku invest ni mwamenyete ithu tutiamenyete tondu tutiamenyire kiria iretagwo public participation tutiamenyire githi na mbere fact twarigagwo how aturarihira mugunda wari haniki urihagwo mwaka harika below 20 ithu turarenjera mwena wa over below 20 acres kumena 10 acres twina 10 acres na riu ona kiatumakagia ni atiriri sawa riu nie tondu ni ndirendia matunda ma apple ni hotaga kutwara na njari ni ngukihota tondu ndigwitikira mahingire kana mate mange tutiakimenyere ikinya ria makuoya no riu nie ni ndahotire kuriha as a family twahotire kuriha murimiro wa gitunguru wina hana na ekemo tondu that's still below 20 acres ni urarihio pa acre kana no below ina riri category 20 acre below ngiri 34 kana guthondeka hathara kando guthondeka ucio ni thina waku haya kwina riu anga thikane 100 acres and mariha kiwango no tutioririe riu nie ni njuri Laikipia ndaigwa maundu macio Nyeri tumite Nyeri menye kihumo gitu kuria teto na kuri gwa kahua na macani andu avocado ndaigwa na aria mendagia seedlings nginya barabara ona aria mararima avocado ru Kenya ni rakirima avocado muno in other counties so ngakirigwo Laikipia mutuhure mutuiye baro muka muturihie migunda kai murakenda tuthie na tutikuma tutingigora guoya tukurima nini tukurima tu ucio ni nyoka bitu katuke nawe wi thiini wa county ya Naikuru muturanaga atia na county hari urimi ucio kwi licenses urabatara kwi support muheagwo hari thirikari ya county ya Naikuru reke njuge taru na governor witu hari ni aratuona na ni akoretwo akigeria gutu support uhoro wigi urimi njaria riu ta small farmer na at least ona ni araritie na akauga ati tamu ino yake ararikia na urimi so ni akoretwo akigeria gututeithiriria uhoro-ini wa urimi na no turia thina mbere tukirigagira ati ni guthina mbere tukigio na miradi iria twirire especially to uhoro ucio wa kugia na mai to Naivasha gutire mai maingi so ni gukara ri wona hindi ri urenda ona kuruta urimi ucio ona wa irrigation ri mai ni challenge no rwagihota gututeithia tugie na mai na tucoke tukorwo na thoko njega thoko at least ira ici ni ciakitwo kundu ati ona itunguru icio ciaku wari mono rimwe ni gutwara kuneneri pia no uhote gucitwara thoko na wiki atia na wone mbeca ona thiini wa mabarabara riu thaici ti kuru muno undu ungiremwo ni kwiyumiriria indo ciaku na kiuguo so ni no njugire ati we no ageretie guturora ta farmers no thiini uria tungikona guhinde ri mai no tau mai ri magiuma ko Naivasha mai riu Naivasha no madrili macio ni matheru kana mai macumbi macio makoragwo hau ni macumbi
Na kwĩ njũĩ kũu kwanyu kweli? Naivasha ngakwagĩire iria gũkĩaga njũĩ. Ito ndi kuri kote ari kote ni ono go murauga ne mukureherwo mai mekuma mai mothe tinjigwa ne macumbe ona mau macumbe no marimaga no at least yo rakiangiroro ria gututeithia thina witu ni mai thina witu ni ma ya koguo kuri county government no nyu mutina magoti maramuhura magoti kwa hinda riri tutire na magoti maratuhura muno especially when you get ta small scale farmer Rĩu ũgũtwĩrĩte nĩguo tũikĩrie ũgũtwĩtie ũhoro wa thungura. Ũgũcoka uga nĩ ũrĩmaga thamaki. Thamaki nacio ũrĩciendia thutha wa ihinda rĩigana atĩa na nĩ cigana? But nĩngũririkana kĩtia kĩgweta ũhoro wa dam liner ona catfish nĩ tũramĩrithia thĩinĩ wa dam liner. Thaa icio ũngĩcera gwakwa ũgũkora thamaki ciĩ thĩinĩ wa pond ya dam liner. Na kĩrĩa kĩratũma twĩke ũguo ũndũ wa mbere rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ rĩngĩ ndũrĩ na mbeca nyingĩ na nĩ ũrenda start farming. Number 2 ndũrĩ na space. We kaburati ka 50 by 100 and want to do fish farming. So ũrĩa ũgwĩka rĩ ũkũhũrĩra itingĩ wĩkĩre mathirebu wĩkĩre insert liner. Then you go na outlet na thamaki ciaku cikorwo cigĩkũrĩra hau. Thamaki ĩno nayo gũkũra rĩ ĩtekaga 7 to 12 months. Koguo no nginya ũkorwo na nyingĩ itiganĩte nĩgetha by the time ũkwambĩrĩria kũgetha nĩ ũgũkorwo ũkĩgetha citegũthira. Na yumaga atĩa ĩkinyagia kiro ta cigana na mwendagia kũ? Catfish nĩ ikinyagia nginya kiro 5 gũthiĩ na igũrũ. Na thamaki cia catfish ta ũrĩa tũkugĩte twendagĩria andũ arĩa mekaga filleting magoka magakũgũrĩra thamaki ciaku magafillet na still ona mũndũ individual na mahoteri-inĩ. Yumaga atĩa thamaki rĩu ta ĩmwe yuma mbia cigana? Thaa ici ĩrauma ona 800 per kg filleting. Na uga no ĩkinyie kiro 4? Even 5. Hĩndĩ ĩyo nĩ thutha wa mĩeri 7? Githĩ ũrĩmi wĩna indo? Na still rĩu maĩ mayo ũrathambia kũruta gwa thamaki onamo no tũmahũthagĩra maĩ ma irrigation especially ũngĩkorwo kũndũ kwĩna maĩ tondũ namo mena fertilizer igũrũ mũno ĩrĩa ĩrauma thĩinĩ wa thamaki. Koguo nĩ mega mũno ma no thamaki mũtigĩcitegaga mathugumo. Kwamba twenda kwaria maũndũ maya no tũrĩario na ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ ũrĩa ĩratũmĩrwo harĩ ũhoro wĩgiĩ kũinĩra twana ramba na kũiga twana. Hihi atĩa naguo ũrĩmi ũngĩkorwo ũgĩtonyio maũndũ-inĩ ta macio ihinda-inĩ rĩrĩ na ona kũringĩrĩria ciana icoke thĩinĩ wa kuoya courses irateithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngirigaca. Tuna Daktari David Kavata kuma kũrĩa Kirinyaga University na ningĩ twĩna Kate Nyokabi nĩ wa Bogo Apples na ningĩ twĩna Joyce Nyawĩra Kĩara nake no akĩigua rĩu nĩ atũtwarire twambĩrĩrie na thungura nginya tutwara rĩu kũrĩ thamaki nĩ agũtwĩra takĩ nacio. Njigua atĩ takĩ atĩ ciũragagwo na thiraca tondũ wĩna thumu hata gũcokia thumu na nda atĩ nao nĩ agũtwĩra atĩ nayo yumaga kwĩyendegio kũ nawe no o tũkiuga atĩ we mũtumia we harĩa ũrĩ wĩna ikũmbĩ kana ndũrĩ. Thikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Hihi nĩ wĩyũragia ũrĩmi wa matunda ũthiaga atĩa? Kana hihi nĩ ũrĩmi wa nyanya? Ona kana ũrĩithia wa ngũkũ? Maya mothe no mone thĩinĩ wa Viusasa. Ririkana hau nĩho tũrĩkorwo tũkĩarĩrĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũrĩma no nginya ũkorwo na gĩthomo gĩa kũigana, ũmenye ng'ombe ĩrĩa njega ũngĩenda kũiga. Na ũngĩkorwo nĩ ũhĩtũkĩtwo nĩ kĩbindio gĩothe kĩa mũgambo wa mũrĩmi, wĩonere o rĩu thĩinĩ wa Viusasa. Mniambia nishike hapa mgongo. Hapo. Ona eno yetikira nĩ mwarĩ wakwa Eduoi no ningĩ niĩ nĩkĩ kĩagiririe ũnjĩre niĩ rĩu ndahau ũrĩ ndakũikare hau ũrĩ no njũkĩrĩ ciũria cia